Standing for the Republic of Kenya National Kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩcokanĩrĩirie anyiti itemi arĩa manyitĩrĩire bũrũri tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere mwena wa Karen, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua augĩte nĩ gĩa gwĩkĩra binya na gũkathĩrĩria itemi rĩrĩa rĩnyitagwo nĩ mbunge ici gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria bũrũri-inĩ. This forum marks the beginning of a new trajectory that defines our common endeavors and aspirations as partners. It is my expectation that this forum will conclude with a good commitment and focus on results, because what gets measured gets done. Gachagua augĩte kuona bũrũri nĩ ũkoretwo na mathĩna ma kũramata kĩgĩna kĩrĩa kiumaga mabũrũri-inĩ matiganĩte nĩguo kũthondeka rũhonge rũrĩa rũrĩrũmagĩrĩra ũhũthĩri wa mbeca icio ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo gũkorwo na ũtheri wa mahũthĩro macio. We shall share with you our development agenda and invite you to align your funding priorities accordingly as we set to unlock the bottlenecks that may exist on both sides. Your Excellencies, ladies and gentlemen, I'm informed that one of the key challenges of development partners funded programs and projects in Kenya is the low absorption of committed funds. Anyiti itemi aya arĩa nĩ bamwe na bengi nene ya thĩ maugĩte ũnyitanĩri wao na bũrũri wa Kenya nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ marĩkwamũraga thirikari barĩa yenda ũteithio wa kĩgĩna gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũkũria iria iraguna mũkenya itinarũgama. Our joint objective of this meeting and the renewed development cooperation architecture is indeed to structure the dialogue at the political and policy level and aims to align our dialogues and efforts with the better priorities. We recognize that this is necessary to ensure ownership of government and to allow for better communication flows and challenges and priorities. Teamwork is the secret that makes common people achieve uncommon results. But it takes honesty, trust, and unflagging optimism. We have to believe that even the most difficult challenges, the most difficult problems, are solvable. I am optimistic that this meeting, convened by the DP, will go a long way towards improving our collective capacity for good. Ministry iria itongoretie bari kubeo kigina kia ukuria ni bamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, waki wa barabara, maĩ o ũndũ ũmwe na ũrĩmi. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ mwena wa Karen, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.